Njĩtagwo Kimzi ĩra ũcio ũngĩ aci ĩka wa maka. Njĩtagwo Kimzi na rĩrĩ to nginya ũkorwo na ndigiri tondũ wĩ mũthomu, aca, niĩ ndĩ wa ndigiri ithatũ na ndirĩ mũthomu, igĩrĩ nyumagĩria ciongo na ĩmwe nyumagĩria na maĩ ngurumo. Atĩrĩrĩ, mathani ma kĩhiko, mũthuri na mũtumia, thimũ ya mũtumia nĩ ya mũtumia, no ya mũthuri nĩ yake nyiki. Thimũ ya mũthuri ĩkoragwo na maũndũ maingĩ mũno, ti ya kũhutio hutio oro ũguo bua, aca. Mũthuri ũgĩthiĩ bafu kana ũgĩthiĩ bafu kana washroom kana ũgĩthiĩ kwĩyoga, tafadhali tiga thimũ yaku nĩyo ĩroko, tondũ wehera hau hena mũndũ ũcokaga ho, ĩno nĩ very dangerous. Mũthuri mĩkagi sure nĩ wacenjia password yaku maita matatũ ona kana mana o mũthenya. Cenjia rũcinĩ, mũthenya, hwaĩ-inĩ na thaa thita cia ũtukũ. Ĩ nĩũĩ andũ aya tũikaranagia nao, mũndũ no akorwo ndanyitaga gĩthomo cukuru, no password gũkĩraga hua anyitĩte. Ona ũngĩhota ĩkĩra password nginya ũkamĩarĩria, wĩkĩre password ĩngĩ ngũi, handũ ũrakinya nginya ũkahũra thimũ hendi pu ĩgetha ĩhingũke, tondũ andũ aya tũikaranagia nao nĩ very dangerous. Mũtumia ũngĩona mũthuri waku andĩkĩrwo message nĩ mũhiki, andĩkĩirwo darling, ĩ honey, ndũkamake na ndũkamũrie kĩũria, aca, atige mũthuri waku amwandĩkĩra nĩ andĩkĩrwo, mĩcũranie wone nĩ thĩna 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 wĩha. Mũtumia mũtumia athĩkagĩra mũthuri waku hingo ciothe, hingo ya mathĩna ona hingo ciothe mwathĩkagĩre, ona mũthuri athĩkagĩra mũtumia waku. No mũthuri hena ũndũ ngũkwĩra na ũnyite haha wega, ũngĩkanaita cai igũrũ wa metha ũigue werwo nĩ mũtumia waku, baby nĩkĩ waita cai, wĩcũranie. Ũngĩrora kiugo kĩu baby nĩkĩ waita cai na Gĩkũyũ kĩega, ũrorio mwana ũyũ nĩkĩ waita cai. Mũthuri, wĩna thĩna.